No nĩ ngũririkana kahĩ twathomaga nako twaumire thukuru gagĩkora nyina ndarĩ kuo agĩthiĩ kwa nyina mũnini na twarĩ tũrĩra njui tũcoke cukuru no ndacokire tondũ kwa nyina mũnini irio iria heirwo nĩ ciĩkĩrirwo thumu na by thaa 10 aharĩtwo akaharwo thakame na by thinacara hwaĩ-inĩ arĩ mũkuũ. Na ngĩaria ũhoro wa tha nĩ ngwenda arĩa ithe witũ manjoere guoko igũrũ. Atumia oyai guoko tu. Atumia ladies, ndauga arĩa hiku, ndauga ladies, if you are lady, if you are female, lift up your hand. Ngai aromũiguĩra tha tondũ ũnyamũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wanyu ni kiasi cha haja, ni kiasi cha haja. Ũnyamũ kiasi cha haja. Ũguo nĩ kuga it's a matter of concern. Kiasi cha haja. No ũrimũ ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ na kũrũĩra kĩndũ gũtarĩ. Toka Jerry, toka Eunice, Ngai amũrathime mũgĩũka. Atumia ũyũ nĩ aiganĩte amene ũyũ na nginya ciarĩ ndaugĩte nĩ gũgathio kwa Eunice ũyũ age gũka simply because ũyũ nĩ mwerũ. O ũguo tu. Kwerũha gũkũ nĩ thĩna harĩ ũyũ. Atumia Ngai aromũteithia. Mwathaka kũrĩa. Kũrĩa wakwa kwĩ boys club. Matu-inĩ akorwo kwĩ boys club. Twaikaraga kũu na Mwati na William na Shei na Mbathi. Let me tell you, kwerũha gũkũ tu. Ndũrĩ wona andũ marigainie kanitha ũguo atatũ ũguo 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 ũka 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 wacira rũgama haha ũkaigua korwo geithio ũcio mũrigainie ũkona ũyũ auma haha arũga yerĩ oka ũũ tondũ ndaranagĩria naya kaba arũge gathabarĩ atĩ geithia mũndũ ũkona athiĩte. Ndũnerwo thiĩ kwĩ mũndũ werwo geithia mũndũ ti thiĩ kwĩ mũndũ. No ndaragĩria ũyũ tondũ simply nĩ secretary wa bishofu. Niĩ ndĩgathũire mũno kau. Nyonaga kenaga ũthiũ ta gagathungura. Ta gathungura fulani. Kwanja ũcio ũcio Jerry ũcio rĩ, ona ũguo ahana na thutha takĩrĩ real. Takĩrĩ real. Ai, ndũnjĩre ngũtware harĩa magũragwo. Bata nĩ ũgũre merĩ tondũ rĩtiũmaga narua rĩahũrwo. Nĩgetha rĩu rĩngĩ rĩkĩũma ũgakorwo na rĩngĩ. Ũru ũyũ wothe atumia nĩ wakĩ? Nĩkĩ mũranagia? Gũkena-rĩ nĩ arĩa maiguanagĩra tha tondũ nao nĩ makaiguĩrwo tha. Ũthamaki wa Ngai, ũthamaki wa Ngai nĩ conditional. Na Mwathani Jesu Kristo na nĩngũmũhe wĩra thiĩ mũthome ibuku rĩa Mathayo, Mariko, Luka na Johana. Mu understand nĩkĩ Mwathani augaga. Nginya harĩa akinyire kiugo ũthamaki wa Ngai nĩ wa kũgiginyanwo. Kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania nĩ wa kũgiginyanwo na arĩa agiginyani no makawĩgwatĩra. This is not a joke. Arĩa ithe witũ gũtirĩ mũndũrũme ona ũmwe mũrogi na gũtirĩ mũtumia ona ũmwe ũthondekaga mĩthaiga ya ũrogi. I have done research. Niĩ njikarĩte thĩ na arogi, thiĩte ngathiĩ nginya Tanganyika, njingĩrĩte nginya kwa mũrogi kĩno. Niĩ thiĩte kwa rogi na waganga pio na ngaikara thĩ. Tiga mũtumia ũmwe ndonire acoka na thutha ũguo ngĩrigwo nĩkĩ aroka na thutha. Agĩcoka akĩnjikarĩra ũthiũ akĩnjĩka ngĩrigwo kaĩ thutha ũyũ wĩna hinya ũrĩkũ, na nĩ aragamba. Agĩcoka akĩnjĩra we ndũrĩ mũndũ mwega. Ngĩmũria nĩkĩ? Kĩnjĩra nĩkĩ kukaribia nguvu zinaisha. Na othe reke ngwĩre gũtirĩ ũtamenyaga. Tondũ gwĩ kũndũ twathire kamera citũ hidden, kamera hithe ikĩhĩa, kamera ikachomeka. Ngĩenda kũmenya maya andũ aya na indo iria matukanagia, ngĩona maũndũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo na matikanjigue tondũ ndirĩkanĩtie nao no ndĩratuĩria. Ngai ndakiugire kaũi ndiganĩirwo tu TV-inĩ no nĩ ngekĩra kĩrĩa diaper mino ya kanua, tafunga diaper ya mdomo. I have seen them, I have talked to them. Na angĩ mahonokete marĩ kũu magatũhe ũhoro. Ũrĩa gũkoragwo kũhana gũtirĩ mũndũrũme mũrogi no gũtirĩ mũtumia ũthondekaga ũrogi. Indo icio itukanagio nĩ arũme, no ũrĩa ũrutaga ũrogi point A to point B nĩ mũtumia. Ici beti cia atumia waciona atho ĩno ndonire nĩ involvaga mbĩa, nĩ ra involve nyoka, kĩgurumoki, ũkona kĩgurumoki kĩanyitwo ũguo kĩ muoyo akarĩa kũrĩa kĩgurumoki ũguo mũnjũri ũrĩa wayo munju wanĩrĩirio handũ ũingĩre kĩgurumoki raihu ũguo hĩndĩ ĩyo mbica yaku ĩ hau kana ĩ gĩcicio-inĩ ũrĩa kĩgurumoki kĩrĩa kĩrakaya ũrĩa ũgũkĩte gũthũkio nĩguo arakaya harĩa arĩ. I have seen things na mahuti maya wonaga ndũkanathake na ndagĩtarĩ a mĩtĩ ũguo guoga magĩkwĩra obey andũ acio nĩ moĩ tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya Biblia yugaga atĩ nake Ngai agĩtua mĩtĩ irio, matunda ma mĩtĩ matuĩke irio namo mahuti matuĩke ndawa, na nomo mahũthagĩrwo thĩinĩ wa black magic, white magic, green magic na purple magic. They use leaves. He mahuti megũtukana na mangĩ marũrũ mũno, coke ũrutwo nguo thambio na maĩ mahiũ, very painful. No mĩthoko ĩno yothe ya kĩmbu nyoka mbĩa tũcuĩrĩ ciarĩkia gũthondekwo na menye nĩ andũ oru. Rĩu atĩ mũthuri na mũtumia kana mũndũrũme na mũtumia magĩka ciĩko cia wendo nĩ maremanĩrĩrwo handũ, manyitaga rũhiũ rwa njora kana mbairũ, rũhiũ rwa njora ũka make sure njuĩrĩ cia ciĩga cia hitho nĩ watwara, njuĩrĩ cia iniũrũ ũguo, na rĩrĩa wathiĩ kĩnyũthi kwenja ũmenyaga watiga njuĩrĩ ciaku kũ, tondũ no kũhe mũndũ ũtaimĩte. Na house girl waku agatuĩka corrupted, aingĩre bedroom aume na nguo ya thĩinĩ. And when they take there those pieces ciĩkĩragwo thĩinĩ wa rũhiũ rwa njora, njora ĩno ĩharũkagio rũhiũ, indo ciaku ciĩkĩrwo hau icoke ciĩkĩrwo mahuti, ciĩkĩrwo indo icio cia nyoka cia andũ irongorerio na mĩthoko yao na maũndũ mao, icoke ciarĩrio rũhiũ rũu rwĩkĩrwo thĩinĩ rũcirwo. Rĩrĩa mũndũ agoka hau ndakauma, na ũmenye ũrogi ũcio wothe kũrogora no mata. Rĩrĩa mũthuri mwena mũtumia ũcio agatua mata pu nĩ mwauma nũ, ũmenye ngoma. Don't underrate the devil. Kana gũthiĩ ngoma. Na wĩra ũyũ wothe ũrutagwo nĩ atumia kuma point A kĩbeti ũguo. Niĩ ndirĩ ndona in my life mũthuri ũrogithĩtie mũtumia ndakore tĩ ndakĩgirie mama atũre gwakwa, na nĩ inyuĩ mũthiaga no tũtirĩ twathiĩ kũmwethera ndawa ya gũikara mũciĩ, no inyuĩ nĩ mũtũgĩragĩra. Ũkora ta mwone mũthuri wone baba wanyu atindaga hau nja na kĩratũ akĩhura kĩratũ akĩhũra rangi ũguo, na arĩkia agacokera rĩngĩ na mbirika ya cai haha kacu, na arĩkia na kĩratũ akagĩra tawa gathambia ngirathi na itarathira Nairobi kwerwo atĩa mwatũkĩria akĩ ũcio ahingirwo tene na ngia ahingirwo tene. Na he kĩũria ndĩyũragia, ũkĩnyita drink teno twarie na wadada aya me haha, wĩkĩre ndawa ũcoke ũcabu mũthuri guo akĩnyua rĩ, ũkĩmenyaga nĩ ndawa i thĩinĩ rĩ, tha cikoragwo ha. Na nĩ ũrona tiga ũguo ona atumia aya maumĩrĩte maranyita kawaya ga thaburia karĩa gathambagia indo mũgĩtaga steel aka do you call it cropping or what do you call it, kanyamũ gaka gataritari gaka gaka mũthwaga nako taritari ici cia kũruga irio ngirĩta karati ngire ta imagine ũkĩngirĩta steel wire ũguo mũtutu ũcio ũgĩitĩka mũcere-inĩ wa mũthuri guo kana ngima-inĩ ũgeka ũguo nĩngĩ ũkamũtwarĩra ũkamenyaga ithe wa ciana ciakwa ararĩa waya, na rũciũ ũkaruga rĩngĩ ũgeka ũguo nĩgetha thutha wa mwaka na nuthu agakorwo na cancer ya nda, akorwo agĩthĩnjwo mara. Tha cikoragwo ha ona ũngĩmuona arũma rĩa mbere nĩkĩ kĩngĩgiria ũigue no reke ndĩciceherie, ani tha ikehera tondũ kwĩna absence ya mercy nĩ cruelty, tha ikehera biũ nginya mũthuri ũcio agakua na ũkahũrwo mbica. Tumia ũcio meikarĩte ya mbere ithandũkũ atĩ na gatĩ. Na thutha ũcio ũkĩrĩkia gũthiĩ kwa raini-inĩ ya ndubia. Sasa kuona mtu karibu na mimi. Unasikia? Usikaribia hapo. Ni ureke thi kuona uhoreri muthenya ucio ni celeb tutigũcaina nawe. I'm the celeb. To mathiko-inĩ ma mũndũ gũtindaga ngari ya mwĩrĩ, arĩa mena mwĩrĩ, hema ya mwĩrĩ, nĩ amaroya mwĩrĩ. Mũthenya ũcio mũkui nĩwe celeb. Tia ũka kwĩikarithia mbere. Acha mtu a celebrate the celebration of the day. Grace wa Jemu. Atumia acio maumire kũ? Atĩ nĩ ũgũthiĩ kĩrabu ũkuĩte ndawa nĩgetha wĩkĩrĩre mũndũrũme na wone biũ nĩ wekĩra na akunde rĩa mbere na rĩa kerĩ ũkĩmenyaga nĩ gũkoma arakoma na ndũigue tha na ndũigue tha. Arũme aingĩ makuĩrĩire mĩkawa tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ wa pressure na reke ngwĩre ti arũme aingĩ me above mĩaka 45 matarĩ arwaru harĩa tũtindĩkĩtwo nĩ ũtũũro akĩria 45 ũtarĩ ndawa gatha Ngai. Above 45 ũtarĩ gatawa ũikagia kanua gatha Ngai gatha Ngai atĩ ndũrĩ gatawa ũmeragia. Above 45 wĩ mũndũrũme ĩra Ngai thank you thank you. Wagĩra atĩ life begins at 40 kũrũga hau nĩ kũingĩra kwa ndawa ũcimenyaga nginya nĩ marĩtwa ona nginya ũkuhagĩrĩria chemist harĩa woyaga ndawa ndagĩtarĩ akapaki takinyĩte akuona ũguo nĩ mĩanya nĩ ĩrĩkũ agĩra. No nĩ ũkuona atĩ mũndũ ũcio Jerry witũ nĩ watukania mũcere. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩreyũria andũ aitũ Eunice tha cithiĩte kũ? O mũthenya nĩ njũragano atĩ mũtumia Naikuru arokĩrire arahe ciana poison na areterera Eunice witũ cikue. Arĩkia gũ-confirm ũguo nĩ akuo biũ nĩ akuo areyũraga onake. To Biblia ruga gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha. Kũiguanĩra tha nĩ kuga nginya we mwene nĩ wĩiguagĩra tha. You cannot even harm yourself. Nawe nĩ ũkaiguĩrwo. Mũndũ wothe wĩyũragaga ndakona thamaki wa Ngai. Ndweiguĩrĩire tha. You killed yourself. God will never have mercy with you. Na rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ akaingata andũ. Na rekei ndĩmwĩre na ngũmũhunjĩria biũ mũthenya barigici. Ndĩroreirwo nĩ TV. TV ya gĩthima. Atĩ Ngai nĩ akaingata andũ. Ngai Zaweria Ngai nĩ akaingata andũ. Na Ngai nĩ akaingata andũ ti tondũ arĩa marĩhia hehe no nĩ tondũ matirĩ tha. Na nĩ ũkarũgama mbere ya Ngai akwĩre I understand Jerry, you are so stressed. You are in a stress na ndwarĩ wĩra nĩkĩo warutire ihu no nĩ kana gakwa woragire. Niĩ ndienda kũmenya the amount of stress but you killed. Aoragani maragera door number 3 thonga ingira number 3